University-inĩ ya Nairobi nĩ kuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na atongoria matiganĩte magĩte na mweke wa gũthikĩrĩria kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ cia andũ ethĩ na mangĩenda thirikari ĩrĩa ĩgoka mwaka ũkĩte ĩgatigĩrĩra nĩ marũmbũiyo. Andũ ethĩ arĩa metĩkĩrĩte marĩ na mayũ ma kwĩrutĩra wĩra na moko mao matarĩirie mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo makĩgeria kwĩrũgamia honge-inĩ itiganĩte iria mohĩgĩrĩire ta ũrĩmi, ũthundũri, ũndũ ũmwe na wonjoria. The first request from these people is that 70% of all government appointments, both at the county and national level, to be reserved for the young people of Kenya. The biggest threat we have as the youth in agriculture is because we have realized we are not taking the positions that we need to take on the tables that make policies for us. The Ghanaian government, which I have been privileged to work with, I have seen them sponsor their youth to go and vie in Commonwealth Youth Council, to go and vie in the African Union Youth Commission. There can be nothing for us without us, sindio? Na ukiappoint kijana akuwe mahali kwa serikali, huyo kijana akiwa na kichwa mzuri atashika vijana wengine na awapeleke pale mbele. No mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũranyotera gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte augĩte ambĩrĩirie gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma andũ ethĩ o tene na ona rita rĩrĩ ndeharĩirie kũmatiganĩria. And I know that our people are very innovative and given the challenges and opportunities can actually rival the people in other parts of the world. The people of the mountain. This is a man that, or a family that twice stood with your children and made them viongozi or the presidents of this country. There's nobody who's going to make Kenya better for you. We're the ones to fight for it. So next year in 2022, there's going to be two outcomes. Either something very good will happen or something terribly bad will happen. And so you have to get up and fight against those forces. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Royal Media Services Dagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ũnyitanĩire na Raila gĩikaro-inĩ gĩkĩ erĩte andũ ethĩ ndarĩ na nganja Odinga nĩ mũtongoria ũtangĩtwara bũrũri irima-inĩ. All we would wish is that we have Raila in 2022 to become the president of the republic. Tuhamu andũ aitũ nĩ tũkũrũgama thutha wa mũthuri ũyũ, nĩ tũkũrũgama thutha wa president witũ. Nyoni nĩguo kwa arĩa marauga nĩ tũgũthiĩ rũgendo rũrũ hamwe. Na mũmenye tũraria twĩ mbere ya Ngai na ithuĩ agĩkũyũ tũtihananagia tũgeno nĩyo njĩra tũgũthiĩ nĩyo njĩra tũgũthiĩ. Odinga ũrĩa ũrerutanĩria gwĩtĩkĩrĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩa na hau kabere kĩanang'ethanĩra nake atarĩirie ndarĩ akorwo na rũmena rwa ngoro na andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa mataiguithanagĩria nĩ mawoni megiĩ ũtongoria. I'm not on the mountain. Then we worked with Kibaki very well. Then you know what happened. And eventually 2013, 2017, So what am I saying? I'm saying that we have a country and we must protect and defend and develop this country. We don't need anything from government. Kenyans don't need anything, particularly the people of Mount Kenya do not need anything from government. They only need environment. Odinga orotete honge imwe cia thirikari iria augĩte handũ ha gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũgĩa na mĩrĩma kĩambĩrĩria mawĩra ituĩkĩte mũhĩnga mũnene thabarĩ-inĩ yao ya gwetha ũtonga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathani Wanjihia. Yeah, we want you to go out and